ya budget ino tondu thiini wa bunge tunyitane turi a bunge twire andu aria marathondekete a national treasury matiui bururi wega tondu korwo ni moi bururi wega matingirarengire mbeca cia bataraitha bilioni 7 matingirarengire mbeca cia cherry fund na matingirarengire mbeca cia mathire ma kahua na nitukumake sure mbere ya budget iyo hetukite mbeca icio ni ciacokio niguo tuthie na mbere na kunyitirira arimi othe a bururi wa Kenya tondu arimi na njira nene an economy of Kenya is agrarian nio manyitireire economy ya bururi na njira ria nene cia mathire cia mbeca cigana mbeca cia mathire tukoretwo tugikira kuma bilioni 2 guthie bilioni 3 no riu ndarora budget ya rita riri ndirona ndiri na mbeca icio mbeca cia cherry fund ni turekiraga bilioni 3 ndirona riu ni na hau kabere ndironete arina some reallocation no this financial year irarehetwo kindu gitagwo budget policy statement ndirona yokite bilioni 3 ndaguria budget ningi irarehirwo ndirona bilioni 1 na irarengirwo no ndu wa kumakania riu cia kirengwo kuria iragithie ukona ti maundu megie andu a bururi wa Kenya maria mamegie muno no ningi tondu twiho ni tukumake sure ni twa rectify budget yo thiini wa bataraitha hau kabere ni ukurora turamihaga bilioni irathie kuma 12 nginya bilioni 15 budget iria irarehetwo itagwo budget policy statement kuri iria yukaga mbere ya kuonania ceilings cia budget iria irokire riu budget iyo yenyewe kurania budget policy statement na budget iyo yenyewe ni harengetwo bilioni 7 cia subsidy ya bataraitha na kuu ni kuonania is not a very good indication ya uhoro wa kunyitirira agriculture especially kumenya ati urimi 70% of the rural population thiini wa bururi wa Kenya mundu agiaga uboco wake kuma urimi-ini.